Nege kudikia mbeu njithi magitwikania ng'ongo itiganite wadi-ini ya Sharagita kuria mahotete gutuga family itiganite na irio hamwe na kumomereria na ciugo cia wendo. Magitongorio ni Kamau wa Waithira uria unyoteire gutungata gituro-ini kia MCA wa Sharagita maugite matacukitie ikinya riri niguo kuonania wendo na urumwe mihang'o-ini ya kurugamana aria matehotete. Uyu ni undu tukoretwo tugika kwa ihinda iraihu na tukoretwo tugicerera andu aria mena mawathe nio disabled ni tuthiete tugiceragira andu aria matari na uhoti na tugagikorwo tukimanyitirira na no tugikoretwo tugithie tugiceragira andu aria akuru na nigetha ona tondu ni maturerire magituhe mweke wa gwikorwo twina muthingi mwega na tugikinya haha tukinyite na ithuĩ riu ni ihinda ria kumarera uguo tugathie nao tukamarora na nigetha ona maigue matiriganĩire. Kamau atarĩirie na kuga hari bata andu aria mari na uhoti gucokereria matura-ini kwao niguo mateithia andu aria hatiririku na aria akuru. Ni tugukite na twakorwo tugithiuruka Sharagita ngima na nigetha tukorwo tukirora andu matiganite na twita gikundi twathie tukimaheaga irio o kundu gutiganite. Riu haria bururi ukinyite ni wega kuririkana mundu na uria ungi na tariu tondu mambura ni makinya ma thiguku no njurie o mundu haria ari aririkane uria menake. Ni kuri andu matari na uhoti wa gukorwo makigura thiguku, ni kuri angi nao ni disabled nao matingihota gukorwo makiruta wira na ni kuri angi ningi nao matiganeirio. Ni umagarite na Ngai akamurathima na riu ni aririkana andu aria matari na thiguku aria matarehota. Ni wega muno undu uyu no tuhoya andu aria mena uhoti guku gwitu Sharagita maririkane andu aria angi mamahe thiguku nigetha onao magikena ri onao makenerere. Maugite kwambatira kwa ngarama ya muturire ni kuhatiriirie family nyingi na makoro ni mwihoko wa gukenera mweri uyu wa thiguku. Korwo ni uhoro wigie economy ni thiete ogwe karituha ukaigua ringi gutire na mbeca tariu kundu ta guku ni ugukora ati ringi ni guku ni squatters na matire na migunda ya kurima ugacoka ugakora ringi gutire nginyagia wira uguo mundu ucio ri agakorwo ena thina muingi muno na akaga nginya ona kindu angigura na ari mutu uguo ri nikio tukoretwo tugigithii uguo na nigetha tukorwo tukinyitanirira na nigetha tutwike akuhuthaniria muturi. Iria guku ni aregire kuhamba iria riumago ciringi 35 guku waru irauma ciringi 3,000 ikonia riria ritagwo nyoka bila sumu. Andu ndungihota kwendia ni ciathukire, mimera ni yathukire, gutire irio, gutigikuraga mbembe no mahuti ma urona ma ng'ombe. Kwina thina muno andu kinya thiguku gukinyira kuona kindu gia kuria gutire na kio thiguku. Aria twaraniirie nao ni makenereirie utugi uyu makiuga ngoro ciao ni cinamuritwo. Ndacokia ngatho to muoka mahinda maria magiriire andi na mwana nyumba na ndiari gia kumuhe ni Ngai ona thikatu makara tutu na ndauga Ngai amurathime na muririkane na muongere ona gugota mahinda na matuku tondu ni mahari haria mwenduta. Ni no njurie thirikari ona andu aria angi mena hinya tondu ni kuri mundu wina hinya o mundu haria ari utigirire ati ni waririkana uria muriganetie nake na ni urona ndari na uhoti oko ni handu urakorwo kiona mundu wena wathe ukamuririkana ndugatuike wa kuria wika thiguku ino. Handu-ini ya Kameme TV kuma Sharagita kaunti-ini ya Nyandarua nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.